Kuona kahua ni mumera omwe arimi aingĩ kuma kaunti ya Nyeri makoragwo makihoka niguo gutwarithia na mbere miturire yao. Riu thirikari ya kaunti ino ni yaniriire itanya ria wendia wa kahua imwe kwa imwe nginyagia gitaro kia ruraya kwambĩrĩria mwaka ukite wona miario ile yambikitwo ya kinyanira. Nimewadia tu hivi majuzi kutoka safari ya kimataifa kule nchini Italia ambako nimezungumza na kutia sahihi mikataba kadhaa na washikadau hodari wa kahawa na wanaokuja nchini Februari mwaka ujao ili kukutana na wakulima wetu wa kahawa. Kuringana na gavana wa kaunti ino Mutahikahiga, thirikari yake anyitanĩri na thirikari nene ire cemba gutigirira kahua ni gacokia umithio kuri arimi hari kaunti ino na kaunti iria ingĩ. Tutahakikisha kwamba vyama vya ushirika vitakuwa na utawala mzuri kupitia utoaji wa mafunzo kwa wajumbe juu ya usimamizi wa vyama vya ushirika. Hatua hii itaboresha maisha ya watu wetu huku tukiendelea kushauriana na serikali kuu kwa ajili ya kurekebisha viwanda vya kahawa na pembejeo za uzalishaji wa kahawa. Ningĩ gavana Kahiga nĩ augĩte uthurimi wa kinyi uria wambĩkĩtwo thothaiti-ini ciothe kumana na ũrũgamĩrĩri ũtarĩ kĩharĩro no gũthiĩ na mbere nĩguo gũtigĩrĩra thithino ya arĩmi ndĩnorĩra mĩhuko-inĩ ya atongoria eyendi. Tumejitolea kuona kwamba faida hizi zinafikia wakulima wenyewe ili wasinyanyazwe na waragai. Kwa ihinda rĩrĩ kaunti itiganĩte irĩ mũhari-inĩ wa mbere kwĩyethera thoko ya kahua kao nĩguo gũtigĩrĩra arĩmi nĩ magunĩka. Handũ-inĩ ha mĩthea wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwagi.